ya muthenya wa umuthi macio ni maundu maria tukimurika gikunyita ugeni rita ria kwari wa karura wa nyuto ni ria kwa jetika gitonga wa Wambui na ni ngatho muno iyo niyo ndereti ria twina muthenya wa umuthi iguru wa matawa maya muturire wa mugeka mutune muturire wa matonyo ta maya wikirite magoro na hiriga iyo wihakite ni uri sama muturire ucio no ni uri thogora hihi macio icio nicio ria tuko tukiurania muthenya wa umuthi thogora ucio ni uriku uguo rakena niguo ngoro ihana kana hena mathina ninge mangi makurumireire na thutha leo ndereti ito ya muthenya wa umuthi no wega utwaririe kwitukira renda cio kinyaniria nigetha umenye uma wa gikeno na uma wa kuonekana ni muingi Yamu andu aria tuonekaga kamera-ini na aria miturire yawe ikoragwo iri maitho-ini ma muingi rimwe ni tukoragwo tukiheana mbica itario na ni wega riu andu umuthi mamenye ithuĩ tuonekaga maundu maria tukoragwo namo hihi ona tugikinya handu-ini ta haha no mbere ya tuingirite hau nyambe ngumenyithia uria bururi uhana na tukigira mohoro-ini ni ati uria wari mwandiki mukaru wa ministry ya ugitiri niwe Karanja Kibico riu nionekete kurikoteti-ini thutha wake kuoneka acemanitie na atongoria a mwaho wa mung'ethaniro mbica iria irekereirio ni ruhonge rwa ukinyaniria rwa ngwataniro ya atongoria a mung'ethaniro ironania Kibico ari metha-ini ya miario na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka murunawe wa DCP Rigathi Gachagua na governor wa county ya Trans Nzoia George Natembeya wa kiama kia DAP-K matongoria aya maroneka mokite hamwe hihi gucira mwerekera wa uteti wa mung'ethaniro riri President Ruto amagithitie kiene akiuga matiramuinainia nake Fred Matiang'i ni anyitetwo mbaru ni kiama kia Jubilee. Nao andu 72 ni marikitio guikio ngono mwena wa Thika magikuruhanio na uici wa micinga iri kuma borithi-ini ya Magogoni. Micinga ino yairwo muthenya wa Jumatano utuku kuria ona muthigari umwe no uria urarumagirira thito ya micinga ino ya borithi aikitio ngono niguo guteithiriria hari uthuthuria. Akiaria thutha wa icera riake mwena uyu munene wa borithi gitaro-ini gia gatagati wa bururi niwe Samuel Danyi augite uthuthuria ni hindi wi ngathi ya iguru na etikitie ati aria mareketie guikio ngono ni meguteithiriria hari kuhithukia kuria micinga ino eri. Oho Danyi ni oreti aikari a mwena uyu angikorwo mena riboti yegie kuria micinga ino eri metikire kuheana uhoro kuri borithi. It is true that an incident happened yesterday where our armory within Maguguni police post was broken into and leading to loss of firearms, two rifles, one AK-47 and one G3. Up to now, since yesterday, the investigation are at a higher notch, and currently we have 72 people in custody. And I also want to take this opportunity to appeal to the members of the public that should you have any information that will lead us to recover those firearms, kindly share with us. Nake munini wa mutongoria wa kiama kia ODM niwe Simba Arati oretie President William Ruto ukahuranira itena ria keri ria wathani na tigiti wa kiama kia ODM akiuga gutire muhuraniri ungi ukaheo tigiti wa imwe kwa imwe. Akiaria hindi ya mucemanio na ajumbe a kiama giki mucii munene wa Nairobi, Arati oretie atongoria angi aria mambiriirie kiama giki kunyitanira niguo gutigirira kiama kia ODM ni kiahotana giturwa gia president githurano-ini kia mwaka wa 2027. Mimi nataka nirudie na nasema kwamba William Ruto tunawakaribisha kuja katika ODM. Hata wewe Uhuru Kenyatta kuja wapi? ODM. Hata wewe Kalonzo kama unataka kuja wapi? ODM. Kama
ukweli mlikuwa mnaheshimu baba na mlililia yeye vile mlililia yeye, kuja katika chama cha ODM, niposa baba mahali yuko atasema hawa watu ukweli walikuwa wananipenda. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua nireketie waki wa darasa itiganite iria irateithĩrĩria na njĩra nene nĩguo kũnyitithania matũra matiganite maria na hau gabere mataratonyekanaga kumana na wagi wa ikiriro. Aikari maugite gwakwo kwa darasa icio nĩguo kũhũthia mĩgendere na makiria ya wonjoria toria Simon Ngure aratarĩria. Gukinyeria riu makiria ma darasa njeru 20 nicio thirikari ya gavana Kiarie Badilisha ihotete gwaka na iria cihotithĩtie muingi kuringa njũĩ nene kahinda-inĩ gaka cirĩkĩtie kũihũra kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraura gũkũ darasa cia Rumathĩ, Raieta na Kĩndawa cio cia ica ikuhĩ kũrĩka. Ciria tukoretwo tũgĩaka ũroneka nĩ tondũ gavana nĩ athiĩte na mbere manyitĩrĩire na MCAs a kaunti ya Nyandarua makĩte darasa mĩena na mĩena, na mũthenya ũmũthĩ nĩ tuona darasa ya Rũriĩ nĩ gũkũ ĩtagwo Kĩndawa, nĩ tuona darasa ĩtagwo ya Raieta kũrĩa wa Njohi, nĩ tuona darasa ĩngĩ ĩtagwo ya Rumathĩ kũrĩa Kaimbaga, na icio no baadhi ya darasa iria ciakĩtwo. Kwĩna ingĩ nyingĩ mũno twakĩte mwena ũrĩa wa Kinangofu kũndũ gwĩtagwo Njogu-inĩ, kwĩna darasa ĩngĩ ĩretwo ya Ciondo Cobe. Aikari maugĩte kwaga darasa nĩ ũndũ ũkoretwo maigĩte ũgwati-inĩ wa gũkĩrania njũĩ, kũrĩa rĩu makenereire darasa njerũ makiuga nĩ cikũhũthia mĩgendere. Na ndanahingĩrĩrio na gũkũ na ciana tukahoya toro kwene rĩrĩa darasa ĩno ĩtarĩ njake. Na nĩ twatũrĩte twĩna mathĩna maingĩ mũno gũkũ kuma o tene ole kuma rĩrĩa twathomaga. Twatũrĩte ya mĩtĩ na yanagwa nginya ngari haha tũgaciruta he handũ horu mũno. Tũkenetio mũno nĩ darasa ĩno na nĩ hingũrĩte maũndũ maingĩ mũno, nginya ũhoro wa ũrĩmi, nginya ũhoro wa gũtransport irio. Nĩ matarĩirie ũrĩa manatũngana na mogwati makĩria rĩrĩa njũĩ ciaihũra, o atĩ ona ciana cigĩthiĩ thukuru cicũngagĩrĩrwo gũthungũka kũraya nĩguo citigathererio. Tũgĩraga iria mũrĩmo ũyũ wa Kĩndawa tũkĩringia Manyata na mũgongo na rĩrĩa rĩngĩ na moko, tũkuga mũndũ ũcio arathimwo. Twarora ongo nĩ ta iria rĩrĩa tũrarehe ha cooperative, ngari nĩ irahota gũka igakua iria na ikauma. Mĩgo nĩ athia ĩgabutha ona haha nĩ tũrutĩte nginya bunda, ng'ombe, mbũri twacirutaga haha. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Nyandarua Peter Karanja nĩ athingatĩte aikari matũũra-inĩ marĩa barabara cihutĩtio nĩ kĩguũ kũgĩa na ũkirĩrĩria, kuona thirikari ya gavana Badilisha ĩrĩ na mũbango wa gũciaka werũ mbura ya cenia. No nĩ tũrenda kwĩrĩra andũ a Nyandarua atĩ thirikari ya gavana Kiarie Badilisha nĩ gũthiĩ na mbere na gũthondeka bara icio kũrĩa gũtuĩkĩte nĩ ũndũ wa maĩ kũingĩha, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokereria, tondũ kware kũrĩa tũgeraga mahiga kware nyingĩ nĩ cihũire maĩ, koguo mahiga marĩa mangĩkuo kũu nĩ megũkorwo mena ũtenderũ mũingĩ na maitwo bara makoneka tarĩ gũthũkia mathũkia handũ ha kwagĩria, koguo tũrahoya andũ makona gũkirĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno makĩria Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na thaa ici rĩu tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ tũkĩmũrĩka kĩrumi na kĩrathimo gĩa gũkorwo wĩna igweta gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria nginya arĩa marĩ igweta mabũrũri-inĩ matiganĩte. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi mahithagĩrĩra nĩgetha gũgũkenia we ũmarũmagĩrĩra, na nĩ mbica ĩrĩkũ kana nĩ gabuti karĩkũ mehumbaga rĩrĩa ũramona no rĩrĩa mehera matawa-inĩ magakaũra na mũndũ agatuĩka ũrĩa akoragwo hatarĩ maitho ma mũingĩ. Twĩna gũkũ studio-inĩ citũ gĩathĩ nĩ gĩũke, twĩhoe tũkinyũkithie nawe ikinya gwa ikinya nginya rĩrĩa tũrĩkĩra gaturumo ndereti ĩno ya uge waku wakarura mwarone waku. Nĩ ngatho Gĩtonga mũthenya wa ũmũthĩ o toguo akorwo agĩtarĩria tũkorwo tũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ macio hihi ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya rĩrĩa ũngĩrirĩria kana rĩrĩa werirĩria gũkorwo na mũndũ ũmwe mũndũ wa igweta. Nĩ maũndũ marĩkũ macio ũbatiĩ gũkorwo ũthomithĩtio, amu aingĩ mekoraga mena igweta matekũmenya ũrĩa mekwambia. Na mwena-inĩ wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Paul Chege. Paul ohĩgĩrĩire mwena-inĩ wĩgiĩ mathabu na nĩ njũĩ nĩ ũkorwo agĩtũtara maũndũ matiganĩte. Karibu sana Paul Chege gũkũ kwa Inooro TV. Thank you so much. Gũkaitha mwĩrodi wa Inooro TV. Hamwe twĩtagwo Paul Chege. Paul Chege ũrĩa mũkĩnjũĩ nyumbĩte mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kũndũ gwĩtagwo Makohokoho wandĩtagwo Gĩthabokoni. Gwĩciria nĩ kĩmenye tũmaĩ tũkĩrĩ haha ndĩ nĩ ngũmũgeithia mũno toka gũkũ njĩtagwo mwena social media njĩtagwo Paul Chege TV ka Paul Chege Consultancy. Ndĩ mũtaaramu wa mathabu I'm a financial consultant. I'm a financial consultant getting another road consultant. That's why I am, but in general I'm a financial consultant. No go hegera modo in mono maroni.
niko ithe mwiroreri wa Gatundu ya Rugongo o haria makire kundu gwitagwo Kerethwa wa Nugu Kandakomo kundu gwitagwo Gacege kundu gwitagwo Kanyoni inyuothe mwirorere show ino Java ya jego kuna andu Gatundu no thiothe meguku ndaroka guku ni ngatho muno thengi muno ire tuigwa mundu ni akigweta rimwe na rimwe ona taramba kuika thiini wa kigina mundu ni amenyaga akigya igweta kana ni gwikora ekoraga ni agwire igweta mundu ni gwikora ekoraga ni agwire igweta gwenda kwambia nanie diamenyaga you know I was just as diamenyaga igweta for example na ndaciragia ndirio mundu wa kawaida here and there tuthiathiete niguo ndaririe kaundu very sensitive na kuhirito twatenganite na iritwa Nyandarua sometimes back ngari kaundu very sensitive diamenyaga people are not listening to me in a very greater way and they are listening to me in major na diradito so when I was making a joke igithie viral na igithie it never went no ndakamenya atiriri kube ndagaire gweta na sigurire makano wakwa ni fathi ukongi menyera sigurire makano wakwa so now when I'm talking I'm very negoragwo I'm very cautious with what I'm saying no gothia na mbere mundu kugoita ndamenyaga nekoragwo ni andu riu andu makombareria maukinyia handu ri ukona ta watuika muthamaki and if you're not sure if you're not true to yourself either ni get depression kana hale soka gicagi nituki haha kugia depression muturire wa igweta ni muritu muno tauni rege ethia ngakora rege ndi matatu-ini ya Supermetro hale thutha rege makanjogia tiriri second nice advice no majiraga second nice advice yako za takataka ndungihota kugura ngari you don't understand yet rike Supermetro and sometimes Supermetro ni tondu ni ndirenda thiĩ ndiko tondu you know very happy when I'm with the people but they are so the high expectation no ugia kwimenyerera ri kana wiciria ndu urenda magukua were wikara maisha maure you live a fake life ndikionaga andu aingi tuko social media makinya miaka 40 kali ukore mundu athire because maisha make mothe ri aikara maisha ma gukenia andu akinya 40 ndari kindu nito maisha tu niko ndemera kama CDs ndararikia 10,000 rege ndarariki njuire ya ke akinya miaka 40 ndari kindu igithitie so rio ndatuika kase busia gutwarako I live my life ona no ime handira kuingira Supermetro ngaingira ndathie mukawa konde aria boso ngari ona ndienda financially ni menye these people and I've seen what's happening with the people okana mundu ari cerebu ena brother basi ndari o milioni 1 no kaigona gutahwo why twenda guthie ndege na first class ikare hale na first class ona nagio aria meroni na meroni no yararugo no iko gicagi meroni enderio 10,000 tufase tutona akaremwo ni gukupuna mutorire ucio aginya handu depression yakamuringa imana na finances rire watuika mundu wina igweta ni maundu mariku macio fati gukorwo kimenya wage igweta one ufati gukorwo kimenya kiwega kali makanwa gaku you have an impact it is an impact and I learned the hard way it has an impact to people too ni fati gukorwo kimenya he andu makwiruragira there is you are an image of hope to someone you are an image of hope to some people and that's the thing I noted tondu ndikara thau nitete kumuka wa haria ngakora mundu wari na kanjira sege kigo wari gikindeithia so sometimes ngiaria maundu ri ni ngoragwo ngiaria like I'm speaking casually no ngakora point icio raria ri ni rathi handu igateithia andu ABCDs too wage gweta and I've said people see you as an image of hope so be an image of hope to people and juga gatiri ugeka Kenya ri or the world there are so many forces ira that could people away so na weto ni oikaine ri ni I always speak positivity to people I always speak positivity onagira andu matuthe besa wega njemeraga here you are but you can make a change so be an image of hope to people two dugetekiria andu magutu gitongo kondu ri mutongu ngata mundu mutheni okondu ri kindu ngata mundu mutheni ne njiraga andu ikarata mundu mutheni atawathie bushi ati nduri ati handu urariaga ri ndu anjia kuri urenda guthi handu ari haranjia 5,000 na nduri mbeca don't fall to people's expectation na ndiye tekera I've never allowed myself to follow into people's expectation ona kumana tuka cerebu ni nyumba ya ndaikaraga of course cerebu ni ukaga ni wake watu pesa hiende no nyumba ya ndaikaraga ndiye ndathamu if I'm getting more income I'm thinking myself in the longevity of the future but not tira gucenjia myself unyoni andu ria ndi wa fata wa thaa cigana fata cerebu ni kuga atia kathora andu mahinyiriire huko macerebu mena pressure ujurie ninge hona cerebu thaa ikobire gutumira ngiria ri thaa ikomi cia kiroko na mundu kuhura cerebu ni kikunjiraga sego dauda igena 1,000 tondu enda ko cerebu take makomba nikiona mundu akinya 28 ni maharire na cerebu matiko kindu cerebu igo ni cerebu nire twa itigana mwene igo twa itigana mwene no ritore cerebu rikori maigana tiga cerebu ucio uingi makona guo ri ai nike muhuko ni makoma harite muno no basa ni monaga ni kuhuthira mahuthagira uru
nä tå ke haha harä rä ha må ndå å yå tå reta celeb nä mistake irä kå icio må ndå ekaga rä rä a watuä ka celebrity thengia ya gå korwo atä nä å raikara må tå rä re å tarä waku nä mistakes irä kå icio ingä må ndå angä korwo agä point nä getha må ndå wä hau å rerirä ria gå korwo ena igweta akorwo akä menya maå ndå matiganä te Buto focus mo mutu. Gose kya focus mo. Tugete ara muturire ri. Ogia you have allowed me to trickle down na muturire. Wakora celeb ige muno makara kirere shua. Makara maheni. Makara kirere shua wakora muda kirere shua tu. Wakora ni athamia mwana thukuru yako ya ngiriga na niguo tarunie ngamoya mundu tabahate thamagira juje laboratory. Tonda tuka celeb na ni mwana wako arathamagira thukuru ati kunyita taranyitaga. Na rige tete ni oria mugi. Ngoya mwana gatora thukuru nene gatora thukuru nene you know I want to take my kids to gatora mwana thukuru nene tu wakora rigi o mundu tukasere bure mundu tukasere bure ndakura horo wa mikawe na mathia mikawe no minene maita mangi mekaga ni gukonia andu sega ni gutora wa president ni gutora kwa Ruto ne join na Gachagua ni gukora masari batora mikawe na minene kuhenia andu so they lose trust kuhenia andu 3 mahayana ni kambuni cia brand ambassador ni tonena na celebrity ari ka video kamwe wiki ka video gaka he's just doing one video in a week magathi makahitania kambuni because either week he thinks he's a command center na hana communication authority of Kenya when ore hotagira do internet ma gore thikari renda kibesha kia mundu yugutwa celeba riria watuika mundu wina igweta ni maundu mariku macio bati gukorwo kimenya hoka ni kigina 1 bwenda kuhuthira example nani ni mwaka muthiru wani yago ani wana musise ya macerebule die cerebule tikuga ati de cerebule nyona yenda githenya andu gwo ngithi town ye agise de cerebule 1 ni mwaka muthiru tata ici ri I had less than 1,000 followers TikTok na igero ni andu kimutara go ni andu 10,000 thaisi de na followers ngirigana ya 40 na Facebook de ngwisa de follow kidu de following na video viewership yakwa ni kidu million I was seeing from algorithm nero kidu million 40 so money is coming in brands are coming in to give me brand ni kana kahewera waheyo wira ri in less than a year ago I was earning around 40,000 to get on a message yakwa they give 40 lakini ado na tofeta tokinya ngiri magana mere kwa bata ni digo tura ni celeb you know dogo tura mutiguru onanyoni ni humaga no the digo tura mutiguru so any money that is coming onto my way there should go ya bese sure my money I'm getting an asset I'm keeping my money in the fixed deposit account na dikaonia ciaria muciende na besa ende maisha mara kana ndari ya no hodiaga gutire gucenjia muturire I think lifestyle niyo irahe maundu mothe lifestyle niyo hakenji maundu ine mothe they want to change the lifestyle wakora mundu aruma muthenya ugo nyumba akahuthira ngiri 30 what I'm saying is and be more open to people and love people arafu wakora ndabata handu ndakinya handu ri wakora ndodo connect na andu kigeithio ona waira mundu no mwitie ngiri kana igwa horo bisa nawe to some extent neto ngiragwo ni maundu mutwe this a celebrity life igira mundu mutwe you are just in tune mutwe waku ona we celeb and I think that's why we are messing it as a content creators. Ni tugucoka ni getha tumenye atiriri hoka ni horo wigie mbeca hi uronaga ciringi 1,000 thaiciro urona ciringi 10,000 muturire waku bati gukorwo uhana atia kuri mwena wa YouTube ni ngatho ni tondu andu aria mathite na mbere na gutwariria mundu gwitwo Melissa Space ukanjira ati horo wigie gukorwo wina igweta no ta ruhuho ni kaundu gokaga na gacoka gugathie ngona mundu gwitwo Dr. Kamau ari kuria mwena wa Lanet arauga ni nderetithaka muno makiria wa Karura amu aingi matikoragwo makimenya makirika mutondo-ini wa gukorwo mathire-ini ni ngatho muno makiria mundu ugwitoka fwe wa Mwangi ona we ndakuona uranjira njuriria ugituika celeb na ndukwenda gutuika celeb ni gwikora wekora ubati gukorwo ugikatia icio ni ciuria cianyu ndirakorwo ngioya kuria mwena wa namba itu ya ndumiriri orodumwe na aria marathi na mbere na gutwandikira kwitukira kuria nenda-ini citu cio kinyaniria muthenya wa umuthi tukiaria uhoro wigi kirathimo na kirumi kia mundu wina igweta riria wona andu acio riria wa meririria ni maundu mariku macio ubati gukorwo ukimenya to mundu gutwo Chege Tutu nake guko studio amutwe na mwandiki wa mohoro kuma guko gwitu mwandiki umuonaga na ugakorwo ukimuthikiriria niwe tukwenda tukimenya atiriri tukwenda kumenya muturire wao ukoragwo hana ate muturire wa andiki a mohoro ukiririkana ati turakorwo tukiariria uhoro wigie kirathimo na kirumi kia andu aria mari igweta guku bururi-ini we waneririe mundu we na igweta we uthia ukandikira mundu we na igweta message ugiciria hihi na mbeca nyingi umuthi turaigwa kuma kanwa-ini kao na nikio kwa ihinda riri angikorwo wadia
we sawa imwe kwa imwe tuko tukirika kuriwe thini wa direct ya muthenya wa umuthi amu uyu no wira tori ungi no wira waku ugituma menyeke wira waku ugituma ritoria kuria gwetwo andu ingi makahota gukurana no ucio wakoro akigwetwo hihi ni wakoretwo ugitanya ni ugakorwo gikinya haha iyo niyo direct tu ya muthenya wa umuthi ririkana no twarithie kwitukira nenda citu ciokinyaniria ririkana no twarithie kwitukira kure muno wa YouTube ndomereri ciothe cirathi na mbere na kuingira turacamukira wega ta wega oro ndumwe na kuria mwena wa Facebook ya Inoro TV aria mekurika kawaru kuria Facebook ya Wakarura Wanyetu ona no gukorwo ngiona ndomereri ciao direct tu ari kirathimo na kirumi kia ndume igweta wadia karibu sana. Asante sana. Riria twathi guthoma tuthomaga tuone wira ta andu aria angi ta ndagitari ta mwarimu ta mundu uri ungi inde wira witu ugakorwo ati ni waturehe muingi-ini kiuria kia mbere ni uri kirathimo gukorwo wi muingi-ini karibu sana guko Inoro TV. Asante sana. Ni ngatho muno Wakarura Wanyetu na nyundu wa gutunyita ugeni thiini wa gikaro giki na njuge nyambirire na kuga ati ndereti yo muthi ni ndereti ikoragwo thiini wa ngoro citu muno makiria na ni ndereti ona ungiikara as long as ni wonekaga muingi-ini ndure bindi undu ucio ukumaga thiini wa ngoro yaku ukoragwo naguo uthiaga ta ni tari kibandiko wina kyo thiini wa ngoro yaku ni ta undu wandikitwo thiini wa ngoro yaku ukibitukira bandu ni wiguaga ndwaga mundu umwe kana eri makowi na kwoguo ugagikora riria wakimenyeka ni gukoragwo na otogwo mundu gwito sege ekugite bau kabere ni gukoragwo no ndu watwika wa gukuingira thiini wa hakiri yaku no nducio wa kirike gukuingira na ugiremo ni ku balance kana ugiremo ni kuiganania maundu maya meri ni ukuingira mutondo-ini tuonaga rimwe andu ingi aria me muingi-ini maria kenu maria thaka ucio ni gukoragwo imuturire wa uma reke njuge gukena kwa mundu wonekaga kana ukoragwo thiini wa muingi-ini kana mundu ukoragwo thiini wa limelight no ukoro wema kana wema beni this comes depending na mundu tugaga personality yaku we mwene we wikuaga atia tondu angikorwo gikeno giaku giukaga genuinely kuma ngoro-ini yaku nima no ukorwo we mundu mukenu no angikorwo we wi mundu wa gwikira mask kana wa kwigumbira gikorwo gikeno giaku gitikoragwo gigikeno genuine na nikio wonaga andu aingi riria mundu andu-ini ni arageria gukena no maya mothe no nyende kuga atiriri na ku make this clear Wakarura ati muingi ni utumaga wigue ni ukuigaga gikiro kiria ona we mwene utari na riria we muingi wa kuiga gikiro-ini kiu ri na we wekira undu ucio thiini wa hakiri yaku ri riu ucio niguo undu uria utumaga aingi mekire mask kana mebanithanie na mundu ungi kiria utari na ni undu very dangerous ngienda kuga ni undu very dangerous na ni undu ungituma ono wirire thiini wa muturire waku ni twari uhoro wigie kwirira ni meriro mariku macio makoragwo andu aria mena igweta menamo kwirira kwa mbere ni riria uremetwo ni gukinyaniria standards riria waremwo ni gukinya standards iria muingi ukuigite na ukanagia na kwaga kwimenya we wiu kiu nikio gitumaga wa mbere uremwo ni kwirira wanje kwirira na kwirira gukaga muno ni riria ukinyite bado ukaigwa ndingibota kuthie na mbere ni ndirenda kuiga muturire uyu andu manjigite ni ndirenda kuthie na mbere na ku maintain no muturire ucio tingi maintaineka kiu nikio gitumaga mundu anje kwirira na nikio rona thiko ici andu aria me thiini wa limelight kana andu aria monekaga muno nio ureigwa mundu ni rutire muoyo ukaigwa mundu ni ekire kiundu ukaigwa mundu ni athire na ku ni oniro kundu kuna na we wone koguo ri na tiguo we wigite ri ukanje kwirira ukaje kwirira no kwirira guku gukanitie no we mwene tare tugaga atiriri Wakarura ndagitari wa mundu niwe mwene riria ungithie thibitari wage kutariria ndagitari kuria kuragutura kana kuria kwina thina ndagitari ndangimenya thina waku na kwoguo
uthiete mbere ya andu kana riria wi andu-ini ukaga kwiyonania uria we gutire mundu ungi ku understand andu makoiga kirathi kiria we wiigaga na riu ku niko ungiaga gukorwo wi kirathi kiu pau ni bobokanagia na kwirira ku wadiende mundu arandikwo tuyo kwa muhiano wira-ini wa wandiki wa mohoro uyu ni wira tori ungi ni gukoragwo na kuhariririo meciria ati riu we no ukorwo ni gukorwo kimenyeka riu no ukorwo ati muingi ni gukorwo kuyukia uria gutari ni gukoragwo na guidance uria ubati gukorwo gwikara hindira waingira muingi-ini reke njuge kana ni kaundu gakoraga mundu igweta riga gukora utihaririirie reke njuge atiriri first of all gutire mundu kubaragiriria tondu riria urathi kuthomera wira wa wandiki wa mohoro wira wa mwandiki wa mohoro ni ta wira tori ungi ni ta wira ta wa mwalimu ni ta wira ta wa ndagitari ni ta wira ta wa mucirithania lawyer kana ni ta wira wa mundu o uri ungi wothe na koguo ri ni ndirikanaga tukithoma ni kwi bandu twera gwatiriri ni ugakinya bandu uremo ni gu control no tutiamenyaga atiriri gu control gukui ni ta kuriku riu riria wakithi kuthomera wandiki wa mohoro ni ukuthie no thome tondu no wambagia na passion ni ndu wambagiria na passion ndirenda kuoneka TV-ini no ndumenyaga kiria gigukania thutha-ini ucio wa mbere ndiuga no nyende kwamba kumenyithia mundu kana kuga riria waingira profession-ini ya wandiki wa mohoro no nginya ungikorwo wibaririirie maundu maingi muno maria mangioka maria magoka magukore tondu uyu ni undu tathomithagio thukuru-ini uyu ni undu ukaga ukaukora riria wi wira-ini riria wi thiini wa wira koguo nduri mundu ono mo kubaragiriria maundu maria ugacoka gutungana namo nduri mundu uguprepareaga na njira yothe ni gwikora wikoraga ukaga kaingirania na maundu kora ni umenyekire no but of course ni kuringanaga na wira waku na kana kiria wikaga tondu ni ukuigwa mundu I mean aingi gukoragwo makiuga ati andu a meigweta kaingi na kaingi mentally kana hi ugima wao mwega wa meciria ndukoragwo wi sawa ni ndu maundu maria maragerera ndeto hi ni ama andu aria aigere meigweta aige it is true andu aigere meigweta muno ni monekaga ni mentally ni makoragwo makigieka na magiekaga ni tondu woguo ngugwetete bau kabere ugukorwo mundu ateitikirite tondu igweta riri wagi igweta riri warigia na njira iriku o riria ungirigia angikorwo wi content creator kana wi muini kana wi mwandiki wa mohoro ni gukuringana na njira ni nyingi cia kugia igweta no riu ri gukorwo uritobeirwo ni meciria gukanagia na riria waga kwimenya waga kumenya we wiu na waga gutwarithania miturire iyo iri ni tore twira gwatiriri ni ungibota ku balance tari tuge mundu ni uraruta wira we you are a mother we na biathara yaku we na ke ni ubotaka kuiganania maundu macio mothe ona igweta noguo ungibota kuiganania maundu macio mothe nduri bindi ukakorwo no andu ingi no jitikanie nawe wakarura ati ibinda-ini riri turatura na tugituraga ibinda ria social media kure kwina a lot of pressure mundu agakuona akauga ona ndireciragia no nguone kuruta guku yani undu ucio noguo ugacoka kai wikaraga guku you know icio nicio ciugiria iria turagio guku nja mundu agakuona agakoria aya kai wingiraga matatu kai you know umuthe reke wadia turibire matatu riu you get yani tumaundu tatu and some comment koguo riu ungikorwo wi mundu tari na ugi kana wi self aware undu ucio ni ugukuingira thiini wa hakiri yaku na ni ukuremererwo nigira tuke gwicege twambe tugurie kiuria giki riria andu makuona na mutongori wa bururi hihi ugikorwo kimwika interview makuona na andu aria meigweta muno makiria ohotaga atia gukorwo ukibalance ati andu aya ni kumenya na ria mundu kuna nao eciragia muri arata maticiragia nyuwira muga muri arata ohotaga atia gukorwo ukibalance maundu macio na hihi andu aria marakwira ndeithie gukinyira president ndeithie gukinyira ng'ania wa ng'ania no ngwire wakarura ati nie thiini wa muthenya ni nyamukagira ndumiriri nyingi muno ukiigwa mundu agikwira wandie njethera wira nyonithania na mundu ng'ania
no nĩ tondũ nĩ onire nĩ wĩkire interview nake no ngũrani ĩkoragwo rĩrĩ na ũrĩa andũ matamenyaga megũkũnja nĩ atĩ rĩrĩa ndeka interview na mũndũ mũnene ta rĩu ndeka interview na president kana ndeka interview na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kana any other leader no nĩ wega kũmenya atĩ ũrĩa andũ matamenyaga nĩ atĩ niĩ twarĩkania na interview ĩyo ũguo watuona na interview ũguo nĩ gũtwarĩkania ũcio uma wĩra wa mũthenya ũcio why tondũ ũmũthĩ wanyona na atongoria ngĩka atongoria nene nginya interview bunge-inĩ kana senate kana o ũrĩa ũkanyona twĩ nake rũciũ ũkangora kĩbĩra ũkangora mũkuru ũkangora kũrĩa marigiti njikarĩte thĩ tũkĩaria na mama mboga kũu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ kĩrathi na koguo wĩra ũyũ witũ wa wandĩki wa mohoro nĩ wĩra ndĩngiuga ũkataga across na mũndũ wothe koguo ndũkani position barĩa wanyona ũmũthĩ rũciũ ũkanyona kũngĩ rũciũ ũkangora ngĩthambia rũĩ ũkangora you know ni ugakora rĩngĩ ndĩna story ĩngĩ nyingĩ beire hakiri mũno ya ikuũ ciana nĩ ciũragirwo anga nĩ kũthire atĩa koguo niĩ ndĩ mũndũ very diverse ukunyona gũkũ mũthĩ rũciũ ũnyone kũngĩ koguo ndũkani base na kũrĩa wanyona kwĩ at high end reke ũmenye niĩ ndĩ mũndũ diverse ũndũ ũngĩ bĩndĩ ĩyo rĩ rĩrĩa ũgĩka rĩrĩa ndarĩkia na gwĩka interview cio nĩ ũkũnjũrĩtie botaga atĩa kũ balance niĩ botaga atĩrĩrĩ kũ balance niĩ ndĩ mwaria mũno na andũ arĩa manjũĩ nĩ moĩ atĩ ona ũngĩngora ona kũ niĩ my first impression as long as nĩ wamenya nĩ niĩ I'll smile at you ngũgũkeithia na gĩtĩo tũkwaria ta tũũĩ-ine ũguo nĩguo botaga kũ balance nĩguo ngonia atĩrĩrĩ ndĩ mũndũ wa kawaida ũrĩa ũnyonaga TV-inĩ na ũrĩa ũranyona gũkũ niĩ ndĩ mũndũ wangora thoko tũkwarie nawe na wangora tũgĩka interview twarie nawe ũguo nĩguo botaga kũ balance wĩra wakwa Chege expectation cia family na andũ a itũra arĩa marakuona Chege rĩu ũroka gũkũ kwa Inoro ũgathi kũrĩa kũngĩ ũkamenya na mũndũ na mũndũ ũkũhota atĩa kũ balance expectation cia society na cia family yaku rĩu ndona gĩcani ndathi gwĩtwo Harambee getwo Harambee ngerwo kwĩna Harambee kanitha kwĩna kimia gĩa Taranda akora kĩno kĩa yuthi makanjĩra mũyuthi ũkaruga mina ithuĩ makanja kũhikania ũkaruga mina ithuĩ akũnyitĩrwo kĩhikania so kadicira ũtũmwo mũtũmwo na gatigĩrwo mami gĩcagi anga mwana wao gakwĩna mũrimũ na kwatho gethenio nĩ higo kwa hinda iraihu rũgano rũihu na kwatho gethenio higo kwa jamaa Chege nĩ tũroka harĩ we nĩgetha tũkorwo tũkĩrora thauti yaku wadia expectations cia family expectations cia andũ arĩa makũrigicĩirie thengia rĩu nĩ atĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo akiuga ca ndirĩ na mbeca icio ca ũguo ũreciria tiguo kuga ca nĩ kuonekana ta wĩ mean kana ta wĩ mũndũ wĩ ũtendete andũ arĩa angĩ reke njuge atĩrĩrĩ wakarura gũkorwo expectations cia family nĩ ikoragwo tofauti mũno na rĩmwe ona nĩ ũkoraga family mena expectations cia igũrũ mũno kũrĩ we ugakoraga atĩ kaũndũ kothe gekĩka thĩinĩ wa family we nĩ we ũrarorwo igũrũ kana we nĩ we wa mbere gũkinyĩrwo kanitha kũrĩa waumire kanitha kũrĩa wathomagĩra gĩcagi ũtokĩte Nairobi nĩ maikaraga magĩkũririkanagia no menye we kanitha ĩno we nĩ we wa gũkũ we wa kanitha ĩno aciari nao ona kana andũ a family ugakoraga ũkĩigua ũndũ wekĩka ũndũ ũrabatara mbeca nĩ we ũrono na rĩngĩ ona ndũrĩ na mbeca icio koguo rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũmenye hey ona family rĩ expectations yao kũrĩ we cia igũrũ mũno na koguo kĩrĩa nguga mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩrĩa wakinya gĩkĩro ta kĩu nĩ ku understand atĩ ndũngĩkenia mũndũ wothe nĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ niĩ wĩra ũyũ ndutaga rĩ ona ngĩonekaga bũrũri mũgima na nja wa bũrũri nĩ atĩ nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ mũcara wakwa rĩ mũcara wakwa na to wa mwarimũ tuge for instance kana no ta wa ndagĩtarĩ kana no ta wa mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo rĩu kuonekaga ta wĩna ũboti mũnene rĩ family rĩmwe nĩ ĩkũigaga kũndũ ũtangĩbota ona we mwene kwĩruta
no wabata makiria ni kuma make ma understand riria wabura mundu ukaigwa tata waku ni akubulira mwana ni ameririe giciko soso ni athire kuna ni gugakorwo no ndo fulani ni ugatunyitirira kuna soso ni arathie kubikania ni arathie kuracia ni we ugakorwo mwaria I mean maundu macio mothe ni matukoraga no kiria wikaga ni riri uka make it clear atiriri muthenya munanie wona ndabota ni nganyitanira na inywe no ndengikaga kubota ri ni muka understand no ringire ungigikorwo na kanyamu ugagikimaikiria niguo maerewe wira uyu no ta mawira mare mangi ngumo na igweta ni ukaga na maundu maingi muno makiria mama na mama heni riria waigwa accusation kana riria waigwa ni wero maundu matari mama hihi wadi aradeti mundu fulani hihi kuringana gwa wadi atongete ni ahoire kanitha fulani ndetio bati gukorwo kidili nayo atia wi mundu wi igweta maurize ni maundu matukoraga o muthenya macio ni maundu matukoraga o muthenya yani kwi maundu nginya wiguaga ukarigo hai ucio no nie yani gwiki undu ungiigwa ukarigo gigakumakia ni kiundu kiriku kiugwa na igwa gigakumakia wadia kiundu ndanaigwa gikamakia no njuge andu aria njitanagio nao andu aria njitanagio nao na ukaigwa ucio ni wang'ania niona kwi mundu ndanaigwa kiuga ndi wao na ndimuwi ona ndire ndamuigua ona kana bari zitu no ukaigwa ni witu ucio ni witu ni njui kwao no wagerie gutrace mundu ucio na ndumuwi macio ni maundu maria wiguaga magakumakia no kuga high through ni sawa reke ritwa ni mbukio o kuria kanjiga nie nguvura nakuo ngoikara ku wanjiga nituguka ha tuge hindi ya waigwa ni wero kaundu koru false accusation ni waigirwa kiundu ugwika atia tucoke kwi mundu gwitwo shege expectation cia family cia andu aria makurigiceirie mundu wigwe tabati gukwa kidili na cio atia gukura atiriri mama mwagia ngumo ri uthia gicagi ukakora kwanyu kiumia gia taranda tumia ni makura manyita kiumia gia taranda ukakora weka ikaro kaigwa kwina laithwe kwa ici kia kuota itiagaga kwina kuota ya kanitha kwina kuota ya yuthi kwina kuota ya tumia tuthiathiete uguo tuthiathiete uguo kanitha ni kurekerwo tairo na cio they expect you to show up because they ana mai gozi gicagi kwa gita kafana gicagi mai mundu town ni mai mona besa town tuthia tukerogotaga besa na farafara rukoja wazo kawigo wese mona gatogithi tano mathia mai kuhea besa na farafara wasa kwa ugo ni kanitha expect na makwa ni makurerete utise urego matumira besa na ni makunete sai ni turakunio kura ni mahoya maitu makurugamitie ni makwa ukaginya mahoya maitu makurugamitie ucoke uthie mucie ni ukerwo mwana wanyi wakani ukahorerwo thimu andu kumenyana ni yao ni nduko yakuo ukerwo ukaheo karugana uria kurathio India tunekire ngihota so ugiakorwo na mweri ukorwo ngiri 667 ni ukorwo tahuthiri ni ukorwo huthira ngiri 670 so nigeterege muno mekoraga arafu akora ru kwanyu na kuori aria musara ni makogo matigora ndiukuga makogo matigora kuruta wira kana makora tu uguo makio ni ndikire celebrity inyugo ni muthia kwa rutoi hagona akuga segeri tauni ni manyana gitongo ko ni manyana tugeta kariuki wa together as one manyana kariuki akuga ithe koragwo ithe munata waku njethera wira niwe matami agethia office yo guthiaga kwaria na ndina mathina mao he mathina makwa guteithio makora ni oina na mwaura kuga tauni go mahuragira thimu ndageria igongona we ni oina na mwaura wa Finsco ari njethera wira kwa mwaura makaja ni oina na kariuki anga waku makaja ni oina na gavana wa Jaku nikuna na Matangi so many expectation ndo menacio na ni hali ndina mathina makwa na ngire ngo current here ndere karadengeria no na kwa musito wakora sister yakwa nake ni akorire thimu mwana wake aganigatirwo thukuru mwana wake agania ni arogiria gaero thie na thegenge mona mundu ba wothe nakakana ga sister yakwa gahurira hoini no kwenda ni ngirithie ngo ndakwari nawe ndina tua muthenya fulani ruo kinyari ukogora FC yakwa na kafa ngafogora mete MCA nikiona ngucio nikiona tukazire baadhi kwa MCA to ni arora aona mathina mara arakorwo akihandu ri arahandu mathina maingi mara mara kametha-ini yake mara kametha riu tukiumbe tucoke tuthi gwitu gicagi wathi haria kambi ndikugeithio ni muheshimiwa tondigo manjitaga muheshimiwa tondigo ngitwo chairman tugai ngira haru goge maranjira icegeru nona he andu makuiga riu ndathi haria wakora no ngire kati no ngira aruto kimaneaga so
ni handu haingi muno celebrate wakinya handu uikoraga giterenge-ini kiho and then all the best way kuma hau ri ni ko matariria ni tauni ngajikaga ri ndiwira ndina mbeca ndimena ni ndina mbeca no nginya be ujiguithia niki ona no ndire no nginya ujiguithia niki nikamana ni ngona sakira ru ndiguaga ga checkbook kama ni mbeca ciakwa ndihuthagira kashi ni ndi mundu wa bengi ndihuthagira mbeca kashi so there is a way I have to live with these people because I can't say from them but nigithina muingi muno ngiako nituke hari riri hari celeb uyu wa kawaida ona nitutie uka hari mundu wa kawaida uyu urathi ukigeithagio akiragwo kakamiti akiragwo ukauhiki abati ukoro akidili no horo ciatia abati kugira hasha oko ndiri uga nduri ndungihana kindu tari ndiye kana ni mara kai kana ni kuria mathi oko nduri ndire oko ndire ndikite atia oko ndire ndikite atia to ugika atia arafu andu aya thina wao ri nguhe horo hama tako ndikumugata hane ona ngari yake ni atahirwo na thibe satari ekagora Bruce Springs on 1.2 1.2 billion atoko wa the Bruce Springs ayo the market respect you thigora mana ngiriko oko that riu ri oko nduri uga nduri to one uga nduri makomene to ukomahe wataho makomene either that you are cooked kana mundu eka ni gona etha ngiri njeru cia bengi no ngiri ukakuria bengi na kaba ukabengi gukuhe ngothe ngiri iria njeru ukacamana mundu ngiri ino ikinungaga njogu mana ngiri njeru but if you don't have money nduri oko nduri tutia gwitua ria wina mbeca higo giato oko sina oko nduri dire kwanja dire oko dire uthi ndungijika ogwika na nduri you know message giato mbeca message giato mbeca if you don't have money say you don't have get the attitude of saying dire oko uga wefurithie kugaga oko dire mbeca dire kana keep on promising them keep on promising maka promise gyo lewe na mbeca kwanja he mbeca njeta hese gidane yo tawiro ndemera sege no rahe nani abotia kwira ndemera abotia kwira ndemera gatiriri tutikuhena nigire tiguo tukumera oko tutiri nituke haha riri mundu gwitwo Chege nituke haha maundu mari ungikorwo kiugo matari mama hihi mundu no akuonene na mundu auge Chege ni araigirwo ni mutumia fulani kana maundu mari celeb maiguaga matari mama kana hihi Chege kurigana ugu atonga ri ni arahoire kanitha ka ngoma hinde waigwa ndeto ta icio ri ubati gukorwo kidili nacio atia wita mundu wina igweta riu ri I think Kenya gutiri kundu koru ta social media ya Kenya okorumwo ruti wagere urumwo uthuke urumwo nigyo muga ndi marumaga tondu ni ri for example kaikara tawuri jigwa modo gamaka jigwa modo ginya mi hori wothi mugisa thiko tu exenya kwa mi mugisa gi thiko tu exenya kwa mi mugisa gi kaigwa gadana ndaitaga ganao amege kwa rothi makaro ni koigo jigitwo de uhoro ama mamia kero ni koigo jigitwo mamia akahura thimu makite muno tondu ando nigiri manyona nigiri bisha to gwikaga rege gwito yondo re handu biashara akahura thimu gisagi so Kenya social media liko kuhenia neither weomie kana umie thie witha kugisagi Kenya as long as we koja TikTok ume icon we tikete kurumu Kenya TikTok ni rumagwo ni mundu gwiche mundu athia githoma degree thoma masters for a time like that donyera comment mundu anu makarigo mundu uyu esiriria atia Kenya social media ya Kenya ni wetike kurumwo na Kenya ndungitirite kurumwo so what I'm saying social media ya Kenya ri ni umenya ni rumu oko nduka kurumwo ume wadia mundu wina igweta hoka ni ndugu ya kiwendo maita maingi ni mahota kuiga ndugu ya kiwendo ndu meigweta iyo ni perception andu ingi makoragwo nayo na ni ukoraga gukirwa atiriri tari ithui andiki a mohoro ni uiguaga gukirwa atiriri inywe mutingiga kibiko tondu riri na mundu ucio arakwira ndungiga kibiko ena nginya evidence arakwira tarora ngania wangania ndari mundu tarora ngania wangania ni atigire ngania ni atigiro ugakoraga atiriri riria gwakinya maundu-ini megie ndugu ya wendo andu aria makoragwo thiini wa utheri-ini ni makoragwo na difficulties no nyende kumenyithia andu atiri kana kuga atiriri ti ati mundu uria wi thiini wa limelight ngurani na andu aria angi kindu ngurani ni riri ni tondu ni munjui ni tondu ni munyonaga o muthenya riu riria kibiko giakwa kana kia mundu ungi kiaga kuruta wira ri riu gugutuika ni nyuwe tondu ni muonekaga muno
ukaigua agikorwo ni arume ukaigua arume a media ri ni ciumbani airetu a media ri matingeiga mucii no ni riri kiria kiratuma kuthii uguo ni riri ni tondu we ni umoi ni umonaga no ti ati micii itiigagwo micii ni igago na andu maturaga mabitanagia na andu maturaga matiganaga na matigago no uri ati nie tondu kana ithui tondu ni tuonekaga muno ri focus nene ekwe ithui no ona we I mean mathina me everywhere tare mathina maibiko me everywhere andu maratigo magitiganaga no ri thina ni riri kana undu ngurani ni atiriri na ithui aria tuonago wewe na kuu uguo na tondu ndugwikaine ri watigo gutiri mundu ukumenya watigana gutiri mundu ukumenya no riu nie ndatigo kana ndatigana we ni ukumenya na ni we wa mbere kuga ona ndari mundu koguo riu ni ukoraga tugikuithia mutharaba munene na keri ni ukoraga riri tariu nie ni ukungora ringi unyone na mundu na ungikoro hakiri ciaku itingikwira ati nie ringi like now niguo njike interview na mundu tutingicemania uguo ati kana ndimuvure thimu uguo ndimwire ni ndirenda interview ndina rugano ndireka ni ndirenda tugeka interview rucio na interview ikike. There are some interviews whereby you need to meet prior nwanyita ni urabatara mundu ona ni egukwira atiriri aiasa ni ndinginyita uguo ranjira ni ukubatara nginya gwikaro even kwina maundu magitwitaga reke tari ukithi gwika interview kundu nduthiaga uguo wigite kamera ciaku wabetie ni interview tureka ni ukubatara nginya ukinye kuu muthenya umwe mbere ya uthiete interview urore kuria uraiga set yaku urore kuria uraiga kamera urore kuria ugakorwo na thauti maundu ta macio niguo production ikorwo ithaka no kwi mundu ugugukora agukore na mundu ringi murabanga interview ai ona ndiramuonete na ngania aigiro ni ngania you get koguo riu wi ndukaigania andu aya makuigite kana ndukaigania andu aya uraiga wita mundu wiigwete-ini mundu celeb kana mundu wonekaga kamera-ini nduri binde ukaigania andu na otoguo Chege kugite ni wike wega kana wike uru andu no mariaria koguo the best thing live your life we ikoria wagirirwo ni gwika ikoria wikaga I mean the world will adjust giki ujire Kanasha Jimmy wa kamera ro yatiriri andu a media ni mendagwo ni andu aingi Kanasha ngetha tombe tuwe mundu gwito Joel Kimani tuigo woni wa mwana ati andu a media kana airitu a media ni mendagwo ni andu aingi Kanasha ni Jimmy wa kamera uri definitely ni mendagwo ni andu aingi na gitumi gia kwendo ni andu aingi ni tondu ni monekaga ona ingiti ati ni gukwenda arakwenda no arenda ngumu eyo ni nyoniro na wadia wa muriithi ti gukwenda arakwenda ni nyoniro na wakarura wa nyutu ni tuweine ni woni na wadia ni ngatho muno makiria tombe tuwe mundu gwito Joel Kimani kuri mwana wa moro tuigwe woni wao ni uriku wigi andu aya meigweta nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Elbagon kana wa Rufaga Moro kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũrakorwo tũgĩkĩmũrĩka kĩrumi na kĩrathimo kĩa andũ marĩa makĩrĩ igweta na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na ũmwe wao nĩgetha tũkĩmenye hihi nĩ mawega marĩkũ mokana na mũndũ kũmenyekana na maũru marĩa makiumanaga ona mũndũ kũmenyekana nĩ mũndũ ũkĩrĩ igweta mũmũĩ na ngwenda akorwo agĩgĩtambũrũkia tondũ akĩrĩ haha korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro mwiroreri wa Inooro TV na hiyo mwire uria witagwo na uria uikaine mwiroreri wa Inooro TV hamarĩtwa njĩtagwo Amos Njogo na wa Njoroge na rĩtwa rĩngĩ njũĩkaine ta Mbuhi rwathaka ibindi ya kumkumbagia no hono njikaga advert na voice over thĩinĩ wa ikĩro citiganĩte na hihi andũ makuĩ atĩa kana rĩrĩa andũ maigua Mbuhi andũ makuoyaga na njĩra ĩrĩkũ initially rĩrĩa andũ maigua kiugo wa Mbuhi kana maigua mugambo kuria TV-inĩ mece nĩ gĩthuri gĩtungu kĩna nda nene no ka ground gakora mũndũ nĩ tofauti nĩ kamũndũ kanini tu amungumo ndeigana mwene no ho mageciria nĩ mũndũ rĩngĩ wĩna makari manene mũndũ wĩna manyũmba manene no kamũndũ Ngai arathimire ege kanini ũguo tu aikahe mugambo mwega nĩ ngatho na hihi rĩ no ũtwĩre nĩ mawega marĩkũ mokanĩte nawe gũkorwo ũmenyekanĩte na rĩngĩ maũndũ marĩa ũngĩkiuga ũhingũrĩirwo mĩrango nĩ ũndũ wa gũkĩmenyekana gwaku Joe he maundu maingi muno nyonete mega biũ muno makiria rĩa rĩtwa rĩakwa rĩa mekere rĩtagwo wa Mbuhi ngoretwo ndĩ talent na kĩheo kĩa MC
ria mamenye njitagwo Abuhi ni heagwo wira muingi wa MC magongona-ini mohiki-ini mothoni-ini ni undu wa rito gutuika Abuhi no hori gatuma ndike muno makiria gakora kungi urabatara gubanga raini makona niwe magakwira ukohetukite so ndijuga ritwari ni riuru hari ni nyonete mawega mario to ni hithitie tumawira tuingi muno turia ndiagira nginya umuthi uyu turi o hau ha mawega gutiaga mauru hihi ni uri waikara thi ukauga ai angaritwa riri rimwe ni ndirekora maundu ni marandituhira ni undu wa igweta ni uri wona mauru maumanite na kumenyekana ndikumeta muno mauru no ni ngumeta muno tari challenges iria ciumanite na ritwa riri tondu mundu aigua no age igweta ringi na kaundu gake na kaharambi gake nyerenda uthie wathie utuike MC na ndukamurihie ringi nyerenda uthie utuike mugeni wa gitio wakora muthenyo mwenye tomago na ta 10 utuike mugeni wa gitio na ringi expect umuhe kindu kinene muno makire tondu wina igweta oho gakora ringi no cemania na jeshi guku Abuhi tugurire cai twikire ona tondu moe wina mbeca ringi mundu wakuhura thimu gagukomba he ngomberaga na warega ukamwira ndire akona tari kurega urarega no reke ikwire ti kurega rimwe no ni haria ringi nduri otorewe sometimes wagaga na tugitiri hari hihi ni kuri andu aria meririirie gukorwo na igweta na gukimenyekana muno hihi ungira atia mundu ucio eharirie ona akienda kumenyekana kuri na challenge icio ciuga na kuri na mawega ungitara atia mundu ucio uga no nyende gutuika ta Abuhi ni mundu ucio urenda gutonya thini wa industry kana kwenda kumenyekana otanie ni kirege murani ati the more urabatirogerie ku maintain na ndugacenjie standard yaku tanyo koraga mundu ringi tondu niage nyambi kuya na igweta nyacenjia muikarire arika nyumba ya 2000 nyathama ni athi nyumba ya 2020 wakora ngia no ambia gukomba so wakora maisha maria uraikaraga mare no macenjio ro rimwe na kiroro na ritwa riri ni kinini gukira maisha maria uraikara so niki ingenda gutara mundu renda kwambatira gikiro ikia kugia na igweta ni ugeria ku maintain standard yaku ndukeige gikiro kirio tari wakio so geria ku maintain nigetha maundu makorwo mega Begio ni ngatho mwiroreri wa Inoro TV ucio ni mundu gitagwo Amoka na uria mukimui Abuhi na ni agitutariria hihi mawega maria onete kumana nake gukorwo oikaine hamwe na mauru maria kana challenges iria makigeragira andu aria magikira igweta ni undu wa mahinda ndiri undu ungi nguongerera kuhundura mwaro na studio kuma guku mwena wa Elbagon Moro County ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Juguna ni ngatho Joel na hau ni hoto kwamba guikiria ni tugucoka tucokererie ithaini ria keri tukimenye na mumo wega maigweta ri ni mariko Yes, ikoretwo miaka 10 ya gutukaniria nyimbo ni getwo DJ Smiles ani getwo DJ Quiver tucemanagia nawe Mwega Ngero live na ni tabarĩra-inĩ ya wirekererie na Dash Mwaki na tukauga happy 10th anniversary ni Kinyaburo ciana kwenye itari View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Uthuthuria wa maundu megiĩ ũrigitani wonanĩtie atĩ andũ arĩa mahonete mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ mabataraga kũnyitĩrĩrwo na kũheo mwĩhoko. Ta famĩlĩ, arata na arĩa maroraga arwaru nĩ wega kũmonia wendo, kũmanyitĩrĩra ona kwaga kũmathutũkania. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services nĩ tũgwĩciragia.
Rĩtwa rĩakwa nĩ Margaret Karia, ndi member wa Maridadi Investment Cooperative. Gutonya Maridadi kanderirwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antu aega kuthithiria investment. Ngui ciakwa ira nditaga ni cia gwaka na kurima. Nimbonete nkiumba kubanga mantu jau yothe na yakabangika. Mtu kwenda gutonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi ntona baina orongo na ni antu aega kuthithiria investment. Utuiguite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Surprise! Naftari guku ni kuturi kwara ate bona githigithia guku turi gwetagwo Bahati Naikuru ni ndagika 25 25 minutes kuma Naikuru town ginya itura ria Bahati turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ero riria iturora turimaga mbembe turimaga ngano turekira beacon ngano-ini na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega mugunda munoru nayo hura thimu namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ukienda kwigwatura rwimbo ruru utasikiza tune yaku ihinya star 812 star 789 hash no ririkane inoro niguo mucie wa aini othe. Katho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthina mbere na kunyitana na ithu muthinyo wa umuthi ndumiriri cianyu no irathina mbere na kuingira na ntuko tugicithoma kahinda gatari kuraya turarora uhoro wigi kirathimo na kirumi kia andu aria mari na igweta ni maundu mariku macio wonaga andu mena igweta ugecire menamo kana matari nikio muthinyo wa umuthi twina aria mohigireire na marakora magitucokeria ciuri iria twendaga gukorwo tugicokerio mundu gwitwo Chege tugiuka kuri we riria mundu akuona we mwanake murungaru kuria nende-ini cio kinyaniria okiuria takiria nguriti mundu gwitwo Wandia hoka ni uhoro wigi ndugu cia kiwendo ni murehagira thina andu aria mena igweta arume aria mena igweta ni mucokothagwo muno makiria tugura mwaka mwe muthiru ri he muhigiri ari nake na ni ahoyaga mbeca cia enda gucenjia njure ngiri cigana ukirema akiora rugagithie athie ri ndiagitigo ngumo ndaje kuya tubesa tu no ngure thimu ino yakwa ndiagite mbica ta magana mau cia iritu magana maya ni ene me Kenya agarufu ndiagite ta ngiri ĩmwe ũguo aria makoria ndiagite ta ngiri ĩmwe kuria inbox ciakwa cio ta ngiri ĩmwe akenya ta magana maya makandumira mbica sege gwendete muno sege niwe nikarejaga ciana ciakwa muno na riu ndikara riu no ore thimu yakwa riu tene ndio mbeca cia America itomagwo ate njikaraga igwa America atomiro 5,000 sasa ni kurugama ndarugama nawe na riu ndarugama ni riria ndina mbeca no ndaharaga UC andu ayo othe taru no ngure Saturday taru ndahita tatatu maje ya Saturday menda matware date Saturday aigana Saturday igio ndiko matwara date othe ni 5,000 kiroko 5,000 thaa mugwanja 5,000 hwaini icio ngiri kombira cigana ngiri kombira 5 no njikare go ndeciria tiriri ngeciria tarini marenda yaga ngithinyo badi ya muritu tagu githi brothi yaga gitu tatano mekunjuragiriria mekuragia wiku igiceka kabe mbere atia nu nigo jeshi yakwa kijira uguo ize he bure tu maha ukuragiriria i tareke jori atiriri you see to some extent hatari muturira wa kucegeri ugu niko muturira wa arume ukoragwo arume ma celeb akaigwa ni magige akaigwa ni makuwa ni mukingo tondu ariri
ukirigwo yani akirigwo makoragwo na nikionaga at your prime when you are at the top. And I think women like success, and that is it. We give hats off, you like success. Ruri awe iguru koraga iretu ukora tari wa no wahoro mumono yo gira utati kuruko tawangi tavuga mundu wa bata ukariganirwo riri ni matunda maria we namo. And when you when value detaches from you gutiri mundu akona bata nawe na ndiramwira ona kira gitoma tuhare ndiakora mundu rume ugikira na muhiki umwe utoka celebrity na muhiki umwe gari utige gari ugitoka bilioni utarangia miaka 40 but you get money but you disperse money anyhow ni ndo ahiki na medete alafu kile kya makiria ri wathi na kwaja musigo mugira kira hanu mu kugira ri kido genyo kira ithine ndere monte ni magana maya na ni chesa etie jo hiyo kya ginya na magana matano kima uhuthite 15 maybe kabradi kari ukurehito ikiri kabradi kurehito 50 ukima no huthira 30 and no ukariganirwo atiriri that's your source of income when you are celeb treat that celebrity umenye you are celeb, that's your source of income. So besa cio ona kona rugo gwatari kuhora heo ni wiro rutete kona rugo na besa ciaku. But me my advice we call the tikira ta ithwe wage giana muikio omwe okwaigwa ndoko higaito ni tani ndikehikanetie ri ni na wega god ebise gitara do horo wa finances ni ndithia andu mothe kunyua ki. But what I'm trying to say, keep yourself busy and try be mean with your money. Try to be mean with your money. Nituke hari kirathimo wadia kirathimo keigueta ni kiriku. Reke njuge otogwo twina challenges na tuika twina ndio kana twina kiugo kiega gukira kirumi tondu kirumi ni ritwa rironeka tari uritu reke tuge uritu yes reke tuge tukere mwena wa kirathimo reke tuge riria we thiini wa kana uronekana muno ni undu naguo ukaga ukuwete kirathimo kingi na kingi nguga atiriri riria uroneka ri na riria ritwa riaku ri iguru kana we thiini wa limelight kirathimo kimwe giukaga ni gitio ni gukoragwo na gitio ukoragwo beto ni andu gitio gia kuonania atiriri gitio tangionire riria utari thiini wa limelight kana riria utari thiini wa cameras kana riria utonekaga muno gitio kiu giukanagia na tariu ungienda undu na gukorwo nyundu wa gukorwo wingiranite muno na andu na gukorwo umenyanite muno na andu mari igweta andu anene nginya andu a gikiro kia thi ni ati gutiri undu wa kuona umwe ungikuama gitumi niki riria ndirabatara undu fulani tariu ndingienda utungata thiini wa ministry fulani ndingiaga gukorwo kwi mundu njoine thiini nake thiini wa ministry iyo riria ndirabatara tari kuthie thoko fulani ndingiaga gukorwo ngimenya mundu thiini waku ni tondu ni nyigiranite ndanakorwo na andu acio na kana tondu korwo tukirutithania wira nao undu ungi ni ukoraga tari wathi bado ni bado batiku bado bena bado bena andu anene bado tuge bena anene no ukoraga we ndubiago gite kia thutha ubiago gite kia mbere ukero ona tuma na gite giaku kana reke nguretere gite koguo ukona ni gukoragwo na gitio giukanagia na igweta no cio no njuge ni undu mwega na undu ungi naguo ni ukoraga ati riria ukina igweta ni ukoraga mamwe ma maundu maria ungienda mekikeri ni makoragwo magikika na ibenya no njugire guo na undu ucio gitio kiwona riu undu uria ugicokete kumakia ni ati gitio kiwo gicoka gikathie nginya kuri anyu ni tari mami ni erega kumburira thimu akanjira we makite ngamuri ha makio neno thire bado nikindirabe ogete introduction yegeko watu eko ni wenyina wa Masewadia wa Muriithi you see na ginya maya kujirogo I mean ginya some of the uncles ginya aunties cousins igwaga nyodo wa gwetanio nawe onao bigitio kiria mabe riria mathi muini shege ni kirathimo kiriku gikoragwo ki thiini wa ritwa na ngumo kirathimo kiho tariu njikaritie uguo ri mbere yo ni ingionire that ndahazagira mami kuma bathaira cia ndahazagira mami like emergency I don't need my mom then did they karo uguo
ngora ndagathira ka ngiri tau last week ndagathira ka ngiri 50 ya gitoka yako gitagwo Kariuki wa Together kamuhurira thimu gwikirira ha Kariuki wa Together kanjikeria kanjende ona ngukuhe tau ndamura ndethira wa ngiri 50 akahe igana kaikara uguo ngathi handu hetagwo tau ndithia choma zuri haria Ruiru njigarite hau uguo ngaheo mbeca kuheo mbeca what I'm saying is kana ngathie rĩngĩ stage gwetaida matatu takuo kĩathimo kĩho ndigio gĩtireho nĩtũke haha hau ha kuheo mbeca cia celebrity nĩ ithiraga kuthira ate nĩcikinyaga mũico kana mũthia kĩheagwo mbeca o ũguo nĩguo ĩkoragwo nĩguo andũ mathiaga makĩheo mbeca andũ arĩa mena igweta rĩrĩa wĩna gacirogani rĩ nĩguo tau ndĩ na gacirogani ka ũndũ ũngĩ goka ũndũ ũngĩ he andũ andeithirie akane ngiri nĩ mũndũ ũcio kuga nĩ ngene gũthiĩ gwĩtia handũ tubaceke handũ na ndamũgũrĩra ranji nĩ mũndũ ũgwĩciria nĩ egũrĩra ranji ya ngiri ithano ici ya ngiri ithano but ndũheagwo hĩndĩ ciothe no kĩrĩa wĩkaga rĩ ũngĩonania gĩtĩo if you present value nĩguo njĩra kwa content creator if you come in do clean content no present value tu no woku na celebrity aria murakorania hakiri ta ugo ndiguga ngakiuga karora nyuto ni murata wakwa ngakira ngauga tarume murata wakwa etagwo Masemaina ngauga Masemaina ni murata wakwa ni meuka igongona for example you see the way I did no go there celeb you know Brentford event the plan event there is celeb mo ile social media ni togoka no taru akarora nyuto ni anyitira guku na kenjira you know come talk to people about finances ni ndamenya wakarora nyuto to this point you are promoting me nona ugitembea na andu mekirathi kiaku no muno kana celebrity ni raheo pesa no ndo ratembea nao ri ti andu is people who are detaching value from you so even the kind of the cocoon and the circle that you work with be very key reke tuke hau no wakorwo kiuga ukorwo ugicera na andu aria mara add value thini wa muturire waku hau niho kiugo kia ati celeb ni eti giukagira ukuhota ate gukorwo ukigayania gatagati ga gukorwo wi mundu mwitei na mundu ungihota gukorwo ati andu othe ndirahota kumayuki at the same time na ugitucokirie kiure kiuta celeb othe hatari hihi gukorwo kiegemea na wecegeni kiuga ati he celeb othe ri one he aria urainua na he aria murakurania not this no he aria mara gukuguithia that's why I mean uti no akarora wanyituri ni ngwiciria twina ratari ingekona njira kuhoya ni unjira ati this is what I'm doing at this athi uko neturakurania no he mundu athi uko njira ati seke tondu wina ritwa ri ndeithiriria kwa ndeithiragia insurance kanyenagia kinai ni saidia nipate jina specifically ni kumuteithia ndiramuteithia no he zile bogi toiko nake wira nyine tuguthie we hatuthia shaki when I walk with him I'm spending money tutakugweta ritwa ya handu shege we do that thina vire so what I'm saying is we ni kugithia ni kuthia muno njikagira micemanio that's why kuni kuthika micemanio yakwa muno ngauga atiriri he urakwira tuthie hana so when I'm calling you are going to spend gutida agwita you do something very constructive oje na igongona ndireka ukawareria ndo I'm doing an event ukahandwo guthia galeria tumia ukathandwo gatwarire tumia so when he's calling you you know you're on a spending mission so ni ukufati uko kimenya dayo kinaki kana riri thugise ge kone kaidira ukora kaidira kanini ukoro watira ndo mena TX urigwa you guys feel the complex see juko gacira na ngombe you know I'm not saying sera ona ngombe sera na ngombe ile ingi ngombe cia grade cia gona cia grade mitikai igona mitikai sera mutikai moni zako huto maito itu sera na mundu wa kirathi kia ugiaku tijiro genjera na cerebu atora le jirova guturanyira ngai tada ndathima tondu ndona ena le jirova what I'm saying to say sera na mundu wa rikari yaku niguo uiguage at least mukirathi giki mukirathi kimwe na mugizi ugirisi mukirathi kimwe sera na ndokirathi yaku but what I'm trying to say kavawero ni rete na ndugatene na mundu utari undu raguteithia haya nitoke haha hacira na kirathi giaku njiguaga wandia makiuga ungicera na itonga ithano ukorwo wi gitonga gia gatandatu na ungicera na arathini atano ukorwo wi muthini wa gatandatu riria wero cera na kirathi giaku ndeto gukorwo kimioya atia no njuge atiriri it is important gucera na kirathi giaku no wega ningi gukorwo wi mundu wina maono gukorwo kiona mbere ni tondu riri riria mwina itonga ici ithano ri wewe gitonga gia gatandatu na no wage gukorwo we gitonga gia gatandatu in terms of indo iria mena cio but there is something you can get from them na undu uyu roya thini wao ri ucio niguo undu uria ugugukubotithia ona gukorwo thini wa kirathi kiao thoma
thoma meri matatu uria mekaga niguo makoro makinyete bau makinyete ti kuga ati ningi riu wa ngai agigukiria kirathi andu aria wagitigire mwari nao umatiganirie na wage ku ona ndukama menyo uria mekaga niguo bau ne tuga go strike balance ukakora mundu wa go strike balance o ati no ukoro kingirana na mundu othe tari ni thiini wa wira wakwa wa wandiki wa moboro irathi ni nyingi irathi cia iguru cia gatagati irathi cia thi na koguo ndiria waga kuingirana na irathi icio ciothe ni uko lose value ni uko lose meaning ona ya wira waku tondu andu makauga atiriri kana ugakoragwo ukinyitithanio kana ukiringithanio na either andu aria mekaga wega andu ari uyu ndenda guka gutucerera gwitu kana ndenda kuigwa nikyo ndigi mathina mitu nikyo ndigi ugatiriri then when it comes to professionalism that becomes different o tondu riu no nginya ungiiga muturire waku ta wa kawaida arata ku ni makoro ni arata I mean no mumekuma mwena wothe no makoro me arata gikiro kiguru na o ni kuringana na uria mukoragwo na uria muingiranaga kana andu aria monanaga nao kaingi tari withu ukoraga atiriri wakarura thini wa wira we witu ri maita maingi tutikoragwo na social life tutire na social life tutire na tutikoragwo na mabinda maingi ma kuthie kuthondeka urata miena yaja tutikoragwo na mabinda macio maingi tondu nie ndaigira wira kiroko wira witu ni wa 9 to 5 ona kana makiria yogo tondu riria breaking news yokire no nginya uthio ukatende koguo mathaa maku ni megukorwo maingi thiini wa wira koguo ugakora muthiaine wa thikuri nduri na mathaa ma kuthondeka arata ja wa kuria wikaraga kana ja wa wira uria urutaga koguo most of the times ugukora arata aku ni acio murutaga wira nao ni acio mutindanagia nao ni acio wekaga interviews tondu riria weka interview na mundu ni mukoragwo na connection nayo tondu guikarathi to guikarathi uguo twaria ni guikarathi I mean there is connection ni to guikarathi and that is what is called networking na koguo riria wa network na mundu if you keep that relationship I mean igakorwo network ni we sources those are our sources ni ngagwita muthenya ungi ndabatara undu muna ni ngakuria koguo ukoraga arata itu ni aya to interactaga nao na koguo I think in a professional kimu gya kirathimo kiria cagio gwetire ni gukorwo ati ni mukoragwo mugikenerera hindi ya mwathi handu undu uyu ni tumaga mutigako na muturire wanyu muri inyue your private life undu ni ugiragirira gukorwo ina muturire waku witacege yes I can concur ni ugiragiriria tukona muturire witu tuge for example go atarudire gari ni abidi handu na ngenda guthi matatu ka event kabidi kakombera kauba tikwenda todi githia juge na nduthi niko niko ndaguthi na nduthi no kwa ringi no nginya ndithie na no nginya ndithie na kauba na to kauba uguo kana njira murata wakwa uguo njira murata wakwa ndore some extent ni tugiragiriria gwikara maica maitu kana ringi he handu ndirathia kuria mbere yo wakwa ringi nguthi ngore haihuru na ringi ugathie ndire guthi handu ngetia boso kona andu ni mamaka muno there's some people no expectation ni handu ati we handu sometimes ni atugiriria muno kana expect rege go jakine mami nyomba ya gorofa gicagi abakatoka umuso mugetiriri kone kwa mwana kyo we goma muno tuora ko inoro no na kwa mumu oraikara so to some extent people I don't ni marajaji and if I tend to give in na expectations yado rege no thie gore mwica manenda ikara ri kari gitocera na muhiki handu njari twathi handu kuria ri ona itamwiritie kiria kuria ri ukona netie kindu kia 10,000 cege tukomba kunyitirira hau ni tugucoka tucokereria hariwe ndekeni ni tukorwo tukinyitanira imwe kwa imwe na arutani a university aria makoretwo me thiini wa mugomo kwa thikũ 45 na koguo muthenya wa umuthe ni tukorwo tukigwa kana ndakaini no ni tukorwo tugithikiriria imwe kwa imwe tukorwo tukigwa ni ate hihi mangenda gukorwo No one should imagine or contemplate that a decade-long arrears can be paid in phases, because they are saying they don't disseminate knowledge to students in phases.
The next thing that they told me this morning, that bills don't wait to be settled in phases. The next one, NEC resolved last night, which NDC has ratified this morning, that the 2025-2029 CBA must be negotiated, signed, registered, and implemented in total. We are 4 months in arrears. Those arrears must also be settled before lecturers can contemplate to go back to work. The third resolution is that all public universities and their constituent colleges shall remain on strike until all the demands are met. Chapters, all chapters, the 38 chapters, NEC resolved and ND ratified this morning that they must re-energize and relaunch the strike. Those are the resolutions of NDC. However, we are open to talks with those conditions. You pay 7.9 billion at once. The reason why DONS are saying so, the government has been signing agreements with us and they renege. So lecturers have said they are ready to go the long haul. And once we are done with the two issues, they are ready to resume duty. And they don't want a strike up to 2030, when we will be calling a strike to jumpstart negotiations for 2029-2034 CBA. But this one, tunamalizana this year. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunafanya nini? Thank you very much. Okay. Right. Thank you, members of the Fourth Estate, my colleagues, ladies and gentlemen. Indeed, we are here because we are on strike. I think this is the 46th, if I'm not wrong, day that the strike within our public universities is running. And as negotiators, we upscaled our negotiations and took it to the government, because the figure of 7.9 is not negotiable. That is not negotiable. And so we took this particular engagement to the government yesterday, and the government was able to offer whatever they offered to pay in 2 tranches, climbing down from the initial 3 phases. But as you know, unions are governed through their respective organs, not individuals. And so, given the offer that the government gave yesterday, we sought leave to engage with our relevant organs so that they can be able to advise us on the best way forward. And indeed, as the Kenya University Staff Union, the National Governing Council was convened last night. And the verdict on this particular item of the 7.9 billion shillings was a resounding no. This money must be paid at once. The reasons are that this is a historical date. You have been owed this date for the last 8 years. And now you want to engage these members in paying their debt in another set of 2 years, taking us all the way to 2028. At the end of the day, that debt will have taken more than 10 years to settle down. That is what our governing council members, and indeed the members that they represent, are saying. We must be paid the entire amount in one phase and immediately. That
is the verdict that we got from our members. On the matter of the 2025-2029 collective bargaining agreement, because this was yet another condition and reasons as to why we went on strike. Nĩ njũĩ riboti ĩyo no ĩgũkorwo ĩgĩkinyĩra na njĩra njega amu andĩki a mohoro mekũu magĩkũharĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ tũigue mamwe ma marĩa tũharĩrĩirio nĩ andĩki a mohoro. Niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapre, nani mwingine wewe? Niĩ na niĩ ngetwo Joy wa Macharia, na tarĩki 31 nĩyo 31st ya mweri wa Oktoba, Inoro TV twĩna good news. Guess what? Andũ a Sagana nĩ tũroka Sagana tarĩki 31 mweri wa 10 gũkũ Nokras Riverine Sagana. Tũgakorwo na aini aingĩ mũno. Aiwopile mũtwe wage Inoro at 10 mĩaka yothe 10 we wa bata we wa goro. Niĩ Jonato Gĩkonyore ngakorwo ndĩ MC waku na tumagarĩtio nĩ atangathi arĩa wendete na njĩra nene mũno a Inoro TV na Inoro FM. Watĩra tũgũthekerere rĩ tũkarĩra ũũ na mwega ũyũ nĩ ũgakorwo Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Inoro at 10. Karibuni sana. Ndirenda riganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria. Inoro FM na Viusasa tunakuletea road show moto ya Jipange na Viusasa mashinani tarehe 29 Oktoba hadi Jumamosi tarehe mosi mwezi wa 11. Ni burudani moto huku ukipata nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 31 tutakuwa Kiriaini, Irima, Keirathe, Rwathia, Kagema, Gakera, Kanyenyaine, Kerure, Githabo, Kahatia, Gatuya, Kaga, Gashosho, Karega, Marume na Kagodoine. Jumamosi tarehe mosi tutapitia Maragwa, Kaharate, Kirere, Kegumo, Rwathia, Kagema, Gakera, Kagare, Makoboki, Dakaine, Gatora, Shomo, Ruegetha, Kirwara na Gatonyo. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Lucy Ng'ang'a. Watangazaji wa Inoro FM pia watajaja huku wakiongozwa na Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Mwalimu Mushwe, Karibu Mokorino, Jonato Gĩkonyore, Kemiti wa Gĩtaũ na Vincent Atea na Obachi Machoka. Ni Jipange na Viusasa mashinani na Inoro FM. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Ciĩko cia kwĩruta muoyo gatagati-inĩ ka andũ ethĩ kuongerereka Kĩrĩnyaga. Andũ 7 nerĩ gũikio ngono magĩkuruhanio na ũici wa mĩcinga ceceni-inĩ ya Magũgũni Thĩka. Mama Ngina Kenyatta gũcakaya hamwe na famĩlĩ ya Raila Odinga mwena wa Bondo. Na ikundi cia arĩa marĩ na wathe mwena wa Laikipia kuga thirikari ndĩramarũmbũiya. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ oĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka.
Avoid the December rush. At View Travel, we've got the perfect early bird deal for you. Tujaze SGR, Twende Coastal this festive season. From the 23rd to the 28th of December, enjoy discounted rates, but only if you book by October 31st. Spend 5 magical days in Mombasa from just 79,700 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Or bask under the Diani sun from 90,900 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Book today at viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Musa oririo wenaki onawe kana grisio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twaigire ni kuruta andu ukombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000 ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798554444 waranire na ithuĩ 24/7 na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Kitho cia mwanya ni guthi na mbere na kuintana na ithuĩ muthenya wa umuthi thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi twirwo tuhuthire kiugo kihutha huthu kirathimo no ritu wa gukorwo wina igweta kwa ihinda riri tuguthi imwe kwa imwe nginyagia kuria kwa Boni Thuku kuria mwena wa Kirinyaga tukora tukiigua woni wa aikari a Kirinyaga ni uriku ngathoga kwamukira mwena wa studio togwa korwo gitariria ni matwe county namba 20 neno ni county ya Kirinyaga na kurio muthenya umuthi tuko tukirora irathimo na kindu gitakirumi kiria kimanaga na mundu wi ngumo na guku matura-ini kaige kana kaige mundu wikaine kana ukoragwo wikaine muno ni andu aria makoragwo magithie magongona-ini maria makoragwo na andu aingi andu aria makoragwo maredio-ini aria makoragwo ma TV-ini ni andu aria makoragwo moikaine na njira nene na muthenya wa muthireke ngurehere umwe wa andikia mohoro uria wikaine county-ini na ya Kirinyaga atutariria twire ngumo ino yake yukanagia na maundu mariku hari muingi karibu guku Inoro Johnson ututaririe we iturore arafu twire kuringana nawe niki gikwanagia na ngumo ino na ngumo tere ukoragwo nayo kwa maritwa njitagwo Johnson Mureithi na ndutaga wira na kampuni no ya Royal Media Services ngoro ndi mutangathi wa Inoro FM Mwaro FM o bamwe na Radio Citizen ni wira ndirute kwa kabinda ka miaka 20 na ni wira utumite gakorwo ndi na ngumo nene guku mature-ini utuko ni mburagiro thimu mwingi ukinjitira maundu baria makorwo makioneka ringi no igwetwo na guku mugamba ciura ndetwo na guku bariso ndetwo na guku kiandegwa yani nyingoragwo ndi wira mathaa 24 kuringana na uria uikaine ringi wathi magongona-ini ringi wathi magongona-ini ma muingi ringi ni ukoraga ringi ni urahingurwo murango ukero ri haria guikara mauta macio na ringi wa maiyukagia te ni thiaga macaka-ini kana kundu kwina maundu matiganite no ndakinya uguo ndabe ugiti ukaiguaga mundu akiuga ora tuna murithi wa Inoro guku ni egutukeithia undu ucio ni utumaga ngoro ngibeo gitio kinene muno kana kuikorwo kwina mundu athiite bandu akorwo aremirwo ni kiundu meigua ni murithi mundu agoka akabimura undu agitio giakwa koguo reke tuge ni wira utumite ngabeo gitio na njira nene na ni wira ukorwo na maundu we tondu ora ni njirigite bindi imwe kugiro nginya muciĩ gwitu na guku mwe kilomita makiria 40 na ndagiritwo kuma mwena wana guku Kithure gutwikite kuna andu eri moragitwo ni borithi cia mititu na mwingi wa itura riu ukireta thina munene muno kiuga mirinu etingithi murithi atebo na riu na ndendeka nginya ngiro na kuria gwitu mwea ni mbuto ya borithi ya Fosiro
kungira makindwara kuu na magicoka makinjokia riu ta rĩngĩ nona rĩngĩ andũ magĩkwĩra rĩngĩ nĩ marenda macine ũrĩa tamwĩra tũhũ ihũthĩkaga mũno mũno kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũthiaga atĩa thĩinĩ wa mĩarĩrie ĩyo nĩ ũndũ ũkoragwo ũmũritũ mũno rĩrĩa wakorwo ũgĩthikwo mũingĩ tondũ makuona ũguo mareciria ona mbeca rĩu maikaraga magĩkuthũkanagia nawe kana ona okorwo nĩ cai waba nĩwo kũrĩba rĩngĩ magakuthũkania rĩngĩ boco gwĩtetera no ngatua no andũ makwa ona kuna mũthuri mwanjĩria atĩ eta gũkũ Nairobi athiaga kũndũ mũkawa-inĩ no ndwa rĩtwa rĩakwa akuga nĩ my father na akabeo koguo nĩ moritũ maingĩ mũno makoragwo kũmatũri no tũthiaga na mbere na kũng'ang'ana namo na tũkonithia andũ angĩ makerewa ona mũndũ ũngĩ no akũria atĩrĩrĩ we ndaigua nĩwe wĩtwo mũrĩithi ndĩrenda kũmenya exactly kana nĩ we ari ũrĩa waragia rĩu ũkona ũkaraco ũgĩikarania namo ũgacoka ũkamenyera tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩno tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa arĩa gĩkĩro kĩngĩ kana arĩa moĩkaine ta MC nao matarĩrie matwĩre ngumo yao kana nĩ twaranaga na maũndũ marĩa makoragwo kuo mawega marĩa mokanagia na ngumo ĩyo na maũru kana moritũ twambĩrĩrie marĩtwa no twĩre marĩtwa na ũtwĩre ngumo nĩ ĩrĩkũ yũkanagia na rĩtwa rĩaku kũmenyeka mũno niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Somba kana MC Chapi Chapi mũndũ mũikari wa Kirinyaga na ũhoro wa ngumo ngoretwo na ngumo nene mũno nĩ ũndũ wa kuonekaga gũkũ matũra-inĩ na nĩ ũndũ wa support na ngumo ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũma andũ aingĩ makanyenda andũ aingĩ makanjĩtaga magongona-inĩ mao andũ aingĩ makanjĩraga nĩ marenda ndongoria magongona mao tũgakoragwo nĩ tũraruta wĩra hamwe na ngavana rĩrĩa nginya mũnini wa president okĩte gũkũ Kirinyaga nĩ tũkoragwo tũgwatanĩre nake na andũ aingĩ magakorwo makĩenda ndĩmatongorerie magongona mao koguo ngumo ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩnjũkĩrĩtie mũno na ĩgakorwo ĩgĩtũma rĩtwa rĩakwa rĩmenyekane mũno na andũ aingĩ makorwo nĩ manjũĩ ta MC wa Kirinyaga gĩkĩ na karĩtwa kamenyeka kĩondo toguo gĩkoragwo kĩondo gĩtikoragwo kĩrĩ ũguo tondũ ona nĩ ũkoraga andũ maingĩ mareciria o bũrĩa rĩtwa rĩaku rĩrĩ nene noguo wĩna mbia mboni o bũrĩa rĩtwa rĩaku rĩrĩ nene noguo wĩna maũndũ manene koguo ũkoragwo na gũkũ mitaani tũgĩthiũrũrũka ta Mũcakuthĩ Kagio Kĩrũgũ ya kũndũ gwĩtagwo Embu gũkũ gwitũ nginya Kĩanyaga ũkoraga andũ aingĩ anake anini ona atumia na macambiki makwa makoragwo magĩciria o bũrĩa rĩtwa rĩrĩ nene noguo ngumo nene ũkoraga nĩndĩretwo kanyamũ mboni nĩndĩrerwa atuĩke kanyamũ tũgũrĩre cai tũcine kĩni noguo tĩguo kũrĩ mũhuko tĩkoragwo ũiganene na bũrĩa ngumo yakwa igana nĩ moritũ marĩkũ maya mũgeragĩra rĩrĩa rĩngĩ ngumo nĩ nene no rĩngĩ kanyamũ gũtirĩ kaingĩ mũno nĩ ũkoraga ona kũrĩa kwĩ marambi rĩngĩ mũndũ nĩ mũrwaru kũngĩ nĩ kwagĩa disaster tarĩ kũraura ũkoraga mboni kwĩna kũndũ mbura ya kĩguũ gĩakua andũ ũkora nĩ ithuĩ tũretwo twĩ ageni magĩtĩo no ithuĩ na ithuĩ mũhuko witũ ũtĩtwĩtĩkagĩria tũkorwo tũkinyanĩirie ikĩro cia kũrũgama andũ marespect niĩ ta MC ndarũgama nĩ ngũruta 200 kana nĩ ngũruta 100 no nĩ tũtethanagia na mũingĩ o kĩra twĩ nakĩo tũkagwatana no ũgĩthiĩ gongona nĩ mboni makoragwo magĩciria woka kũu ta mũteti rĩngĩ wĩna mbia nyingĩ kana mũndũ wĩna igweta nene no igweta rĩaku rĩtĩkanaine no rĩa mũhuko bana mboni yes ngatho acio andũ aikĩro igĩrĩ ũcio nĩ mwandĩki ũmwe wa mohoro nake ũngĩ nĩ Chapi Chapi nĩ MC na marauga atĩ thengia gũkorwo mena ngumo nene maũndũ makoragwo marĩ o maritũ mwena ũrĩa ũngĩ kuona atĩ rĩmwe nĩ makoragwo aikari kana wananchi magĩkorwo magĩeterera o ũguo ngumo yao ĩrĩ nene makorwo mena kĩondo kĩritaritũ no marauga macio matikoragwo magĩtwarana handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku nĩ ngatho Boni Wathuku ndĩrakorwo ngĩrwo twĩna ndeka nini mũno makĩria tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na ndaigua ũmwe wa andũ arĩa maiguĩte akiuga atĩrĩrĩ ground nĩ different wendia mũhuko nĩ ũtũranaga na rĩtwa we kĩu nĩ kĩũria gĩkoragwo kĩritũ mũno makĩria tondũ maita marĩa maingĩ I would say 95% mubuko utitwaranaga na rĩtwa na nikio ũkoraga ona wakinya kũrĩa nja kuga mũndũ agakona karigo akakoria ya anga nĩguo ũkoragwo bana ithuĩ tũtionaga wonekaga wĩ mũnene TV-inĩ anga nĩguo wĩ mũnini kana wonekaga wĩ mũnini anga nĩguo wĩ mũnene you know such things koguo ngumo ndaigana mwene na maũndũ ground nĩ very different na nĩ tondũ mũbuko ũtitwaranaga maita maingĩ reke tuge maita marĩa maingĩ mũbuko ũtitwaranaga na rĩtwa nĩ gũkoragwo na ndiũĩ nĩkĩ kana nĩ Ngai agĩkoragwo agĩcetetio kaũndũ gatarĩ kega kaũndũ gatokaga wega by the way kaũndũ kau Ngai we kaũndũ kau anga andũ arĩa marĩ ngumo kana andũ arĩa marĩ igweta ucio nĩ mekwenda maikare thĩ na Ngai tondũ ndiũĩ nĩkĩ ici igĩrĩ itatwaranaga tondũ nĩkĩ andũ arĩa maita maingĩ andũ arĩa me mũbuko mũritũ matirĩ igweta
nike matari ngumo no wewe wina ngumo mubuko ni Sege ngumo na igwete ni ratorana ngumo na mbeca ni toranaga ure ndikuona ngaida kwa ciothe no ginya hema taka muno wetagwo kikuration mataka muno tukara haria tutiko kindu wira itu ni gwiciria uguo tugeciria atiriri na gitoka fulani tukumucoreta tutwe mbeca muhuko. So the issue is ngaida ikuhakina kwe ni ucio kindu giki na ndoria ona kambuni yako nacio ndi brother ambassador mama kainga matiwe kwaria ona ne kure handu agutume handu thiu njariririe. So gwiciria ngai ni muiganania woma no ritire mbeca no kira rikaga ri ni kuithagia na if you build yourself and build on your brand ni kuithagia na andu mena mbeca. To ni thia handu mukawa jikarite thi ngona ndore mwana ngeithia ngaigo ni CEO wako ni CEO wako na so ritire mbeca no gwiciria collection ino wonaga if you use it well ni ifata ukira mbeca na au no toriga muno twita celebrity. Invest on friendship, invest relating na domena besa. That relationship is very valuable than money. It is very valuable. No ritwa na besa no kwa mwana siasa no ithu tigere tukoragwo no tigere tuko ai ithu tigere tukoragwo sere no gateka gataru ni thiru hau nginyete okone gucera okone muritu gacera muritu wina besa ndikira gusana ndira ndo yari tondu ndasa no we utari bese ekunde ai niko kwiraga tu nituthia nao tugathi hari go twathi mukawa ukamwiretia kiria araria akaje gwithia kindu ona ngethi saina ona gitagioneka saina agetia kindu no ni kiararia karia glitch tondu esi no kugira wana tithi kiatia that perception that celebrity me besa ndune tu njikaga go ndathie mukawa ngaigua ni metia kindu ningoria na weita cio kabisa sigana ngameta uka ngamwita ngera weita uka ici mai ici tihiana ici tikohiana ihenya tuheka tubukiza karia tuheaga gakima tugeka atia rutugethi andu mukawa nditagera metie kia kuria niko bera taheka tubukiza karia uheaga takaheka tubukiza karia uheaga thubu mahe mundu methaini. So ga make sure I'm the one who orders before the order to make sure my order we ugutigwo githambia thidoku. So what I'm saying is ni thikete ndi muharu ndikoragwo mbeca thikete ndi muharu o ndikoragwo mbeca no na ndimakaga no. But the friends I have. Dakwana there's no hore kadi kwa together like adomire girigana. Hore masemaina de murere go dagiri that adomire. I can raise 200 in a few time. Na tikuma hora ngati domira giri. Ga make sure didahura the murere ne dia tigana rere. Demwe. Negatho. Mundu gwitu wadia tukirikiriria tuhe relationship advice muiretu wi hau ungihota ta kumenya hihi mundu rakwenda hindi wina ngumo arakwenda genuinely tukirikiriria weta reke njuge weta muiretu reke tuge erimwe tondu atumia kana airetu ni tukoragwo emotional so maita maingi no wage kumenya mundu uria urakwenda genuine mundu urakwenda kumana na ngoro yake kana uguo niguo aramaanisha ngoro-ini na mundu urakwenda kumana na uria akuonaga na kana igweta riria wina rio. Macio ni maundu meri tofauti no nawe ukumenya atia ukumenya kuringana na uria the approach na kumana na kuria tari kwi mundu angikwandikira social media ni nitumie namba yako niguonaga nitumie namba yako aya ko ni social media no ningiri gwiciria no ngai akubeire uge kana uboe ngai muno niguo menye wendo wama uria umite thiini wa ngoro ya mundu na mundu urakwenda ni tondu wa uria kuonaga kana mundu arenda ku associate nawe tondu ni uikaine ni urithiaga actually ko ni kubuthika uru ni tubuthikaga uru maita maingi ni tukoraga tukibuthika uru ni tondu mundu we ureciria mundu yakwendete na ngoro no inde ni gukubuthira arakubuthira uru ringi athie igongona akeonithanie nawe tondu ni wonaga wakuga uyu ni ngania wa TV ni uyu ni ngania kana uyu ni ure tukoragwo nake maundu ta macio koguo no nginyo ngiboya ngai ugakorwo na uge wa kumenya wendo wama. Haya kiugo gyaku kia muthia na second that nigetha turikira mundu gutocege. Aha kiugo gyakwa kia muthia and this is my favorite ni atiriri riria mwatona guku
tugemete kana tukionekaga TV-inĩ kana twi content creators kana o aria tukoragwo tigagai kuona ta tutari andu a kawaida noguo niguo njugaga turi andu a kawaida tuingiranaga na andu o ta andu aria angi ni tuthiaga o kuri andu mathiaga we ni ukuthie thoko o uri andu mathiaga thoko na riria ndoka thoko tiga kunjira ati ai nginya we ukaririria ningikire mundu ni ngwaririria kiu uranyenderia ngwariririo ta aria maragiriria na ngwika uria nguikara kuri andu aria angi maikaraga na undu ucio ungi wa karura undu ucio ungi wa muico ngwenda kuga ni ati ona ithu ni twendaga gukorwo na maisha maria andu makoragwo na tari wo muthi kwina mugithi wa Inoro we no class wanyona ku ngithunguthari na tondu ni ngukorwo kuo bwa-ini ri wanyona tiga kuga hai tutireciragia kana uguo niguo koragwo turi andu ta andu aria angi na ni twikaga maundu maria mekagwo ni andu aria angi ni gatho financial advice kuma kuri wecege na ndagika imwe sekondi 10 financial advice uitwetire bugura kwira erorega tani sege ona mwanyona mobotha ati kure mobotha ndege-ini ni maciria ndatongira ta iyo tutibesa ndina cio rege ni moigua ugo mwana twikite fulana kwa ta nekira fulana ngaya niki mafani cha ona ndimekete mwiri ni marihite na ndatumwo mobotha thiaga ndane yo mbeca ngasi thuri go joki mweno tukithia na mbere ri ni kwenda kumena ni tacege ni ona wanyona go dicerebu tio tiagi mwe ni wa mbere ndanyitire tu ndi mwanake mugi muno thini ona njikira thuti ndi mugi ni ndigatha kuhikia gutiga ati magana meri o muthenya no ndikiga ati gutiga gabisi ati gutiga nyumba gutiga magana meri and this expect mundu ina mbeca tutorene mutorere hamwe so what I'm saying is financial advice yes wenda kwira thuri kuhikia mutumia mutigagira magana meri o muthenya kiroko ni gukurema thiaga na mundu mukuhota guthie hamwe ndarikia no nginya gigeithia mami mojiari uri ugikigira geithia mami ndageithia mami mojiari na ndariu nie ngoragwo muno uria ngoragwo ruiro na thika naku ndageithia brother ciakwa ciothe na ndothe agatondo thi ndamageithia na nie ndicege mumenyera nyitire ndicege ni ngatho ni tugutinio rera-ini wadia geithi ndagika imwe tutigatinio rera-ini ni director ngwenda gukeithia mundu umwe Stanley Maina na kuma thibitari ya Kibebe kono ni ndaga gukeithia Stanley Maina ni ambulance operator thibitari ni wa Kibebe ni nyundu wa na kethi arugamirire andu aria angi othe aria matwendete na mashabiki itu nitumwenda gathe cia mwanya umuthi nyuma na team ino horo mwingi muno makiria na niguo twendaga wa Mbui wa Macharia ari haha nigetha nake akorwo gitumenyithia uri bururi weikaire mundu gwitwo wa Kangethe wa Kahuruko ni gatho muno makiria mwikuria Cancer Center na arwaru ari hothe makiriku ni mwakorwo mugitufuatirira ni gatho Father Patrick Wawero thank you andu-ini ha team ya uge mundu gwitwo Gitonga wa Mbui